akorwo ni gukoma thi gukoma ri tiga kugwa pu aca hariria horia thimu yaku horia laptop yaku horia thitima na ni ndirauga maita maingi ugakoma kundu kwina pitch darkness ugakorwo ni kuhingarite pio kwi nduma ya cingimano tatwira ni kindagitari to he hindi ndiraiguite undu tocio ringi twagirwo gukoma nduma-ini ya bio handu ona utangihota kuona mwendwa waku ni kumufiro ri mufiraga ni riri homonio imwe icio tugwetaga nyingi ri tukacigweta maita maingi ri iwe mwetagwo promelatonin ri melatonin ni ongererekaga na nduma kwagia nduma melatonin ni ongerereka ni turagwo homoni ngituragwo kwagia nduma ni hinya wa undurume kwi nduma cingimano hinya wa undurume uturagwo chwa koguo nikio tugaga arume makomage kundu kwina nduma ya cingimano iria pitch darkness twacoka tauga iria da stress muno ni pro melatonin and melatonin na ciekuo ona nduka-ini ungithie in fact when I was in Europe ndakorire ciendagio over the counter melatonin ona ungikorwo uthiite rugendo runene iria itagwo ati jet lag ugathie na ndege ukanoga muno ri umerie ka 6 mg ka melatonin ri ukoma pa opposite yayo ri ni adrenaline na hari ngi na andu mauga ni vitamin no ni ndimiita hormone itagwo vitamin D alpha tocopherol and tocopherol vitamin D nayo yendete utheri ona itugaga atiriri inyue munyua vitamin D supplements ni mutikanyuage hwaini mugithie toro tondu ni rikwagithia ki toro na hormone icio ri ni cicagwo ni indo ta kahua coffee ri ni xanthine diuretic riu ni undu wa andu aria hihi magitwiruragira moi ka science kanini ka dawa na xanthine icio ri coffee theobromine theophylline ikoragwo kahua-ini ikoragwo koko-ini ikoragwo macani-ini ciarikia kugwanda ri ithia very fast igathie mutwe igokiria system cia gukira koguo nikio wiragwo atiriri akorwo ni urenda gukoma gatoro ngororo ri kuma kindu ta thaa 9 cia muthenya ri tiga kunyua kahua tondu wanyua kahua ri nige guthie kanine melatonin na gokirie brain henya mutitaga receptors ni haria riu hinya uyu wa catecholamines kuria uthiaga uria cikanagiria koguo ri turauga atiriri ndukanyuage kindu kina any of the xanthine diuretics na ndacigweta coffee ndagweta tea cocoa na iwe ngi ni theophylline theophylline ikoragwo maindo-ini macio o macio metagwo ma gucimua theophylline ri ni kuri riri o irio-ini ri wahota gukorerera irio warikia guciria ri tariu ona itumbi ri warikia kuriria ri ukambururuka ona kuri andu mariaga itumbi makenda sex opposite ya itumbi na kwenda sex ri ni irigu ungienda gukoma wega ri ona kuri andu meka uguo magatinagia marigu ri magatukania na gitunguru ri makaiga rungu rwa pillow wona wahuhia kiriera giki kia marigu meru na gitunguru wagicaria gitunguru gitegugucina maniuru na kanyamu kara kangi getagwo gaka kahano gitunguru kitungu saumu igatukanio na ndimu cigekirwo gatangari-ini gatangari gako kaiga rungu rwa pillow ukoma de na ni hari ona ni kuri herbs ici riu iranyuo thiko ici herbs ta iria ciitagwo riri karafu
Ũngĩciria kana ũcinyue thaa 9:10 nĩ ũrĩkoma wega. Ũngĩrĩa irigũ thaa 9:10 nĩ ũrĩkoma wega. Thaa 9 cia mũthenya. Cia mũthenya ndũgakuhĩrĩrie na harĩa toro-inĩ. The worst bit. Ndacokerithia rĩngĩ, the worst bit. Ũrĩ nĩ ũrenda gũkoma na no ũrenda gũcokia message. Na no ũrenda kwaria na girlfriend. Na no ũrenda gũthoma atĩ Irani, Israel, Palestine war. Ũrenda gũciona na Ukraine and Russia war. Ũrenda gũciona wĩ macuka-inĩ nawe ndũrona toro. Tondũ nĩwokĩria nyamũ icio irĩtwo receptor sites. Yes. Wambie toro harĩria. Ũgĩthiĩ gwĩthamba harĩria. Majina yangu naitwa Nyambura Kabera. This is Brico. I've come to Brico today. Nililetwa hapa na rafiki yangu sometimes back, kaniambia wako na offer ya kuuza plots. I was interested. Nikakuja nikaona offer yao, wakanipeleka mahali plot ziko several places, lakini nika prefer kukaa Juja. Nikaona bei yao iko sawa, terms of payment, and nikaamini Mungu. Nikaanza na safari ya kulipa pole pole. In 9 months I was able to clear. Wakani promise title yangu itatoka na 2 weeks, 2 to 3 weeks. Kidogo wakanipigia simu, title yangu imetoka. Na ndio nimekujia hapa Brico today. I'm happy, I'm excited to get my title deed. Na nimekuja nikaipata, naiona tu hapa kwa meza. Yeah, it's here. Yeah, my name's, I now own a plot at Juja with Brico. So guys, I can advise you, Brico homes are the best. Walinipeleka tu benye tuli agree, hawajani fail. Nikikuja kwa ofisi zao, nikiuliza swali yoyote wananijibu, they are called. Nikipiga wana receive, wanani direct, nikiuliza maswali wananijibu benye inafaa. So I've enjoyed. Na Mungu akinijalia tu, I'll ever buy a plot with Brico. Hata nyinyi hata uko nje, diaspora wapi, kujani Brico. The best. They have the best deals, best offers, best staff. Yeah. Brico Homes. I'm happy. A touch of fulfillment.